Sudan ambao wanakuja benchmarking. Kwina delegation ya kuma ya fururi wa South Sudan. Yes. Nugo Sudan na South Sudan. This is South Sudan. Yes. Kamiti ya ithurano ya fururi wa South Sudan ri. Ni cereire kamiti ya ithurano ya fururi wa Kenya. Yes. For benchmarking. Mena ithurano mwaka wa 2026 next year. Yes. Mena ithurano. Yes. Riu ni magiukite benchmarking kwa majirani. Makiona uria ithuĩ tũkondaktaga ithurano. Yes. Na uria twĩharagĩrĩria. Tocio maita maria maigi matiekete atucina kuria ire. Nayo ka gwika It's a very young democracy. Well, never mind, we have the most comprehensive electoral system in the region. Even in terms of infrastructure, the laws, everything. But despite our few hiccups, in the region we are... We are way ahead. No, we are big brothers in that genre, in that field rather. Na kuri wangimokite guku ku benchmark oro uria turwana ngukumio na matiacokirie report kana ndiamekirwo public gwĩciria report yacokagio kwao no guoi no wega magitwira uria monire kana ni uria tui rĩu South Sudan makĩrĩ gũkũ benchmarking nĩ ũndũ wa makĩmenya ũrĩa twĩharagĩrĩria na ũrĩa tũgwĩconductaga ithurano nĩguo makĩona if they can learn one or two things. Yes. Because I understand they have the elections in 2026 next year, which is next year. Yes. Rĩu makĩrĩ gũkũ gũthoma maũndũ megiĩ ithurano na wĩharĩrĩria. Yes. Na mũcua nĩ amaku. Yes. Nĩ amaku toto ũrĩa twatwaraga wa Mbogo farm kuona model farms. Can I the Nairobi ASK? Then it was the ASK because she held it. Itago Nairobi Trade Fair. Yes. What the ASK because Rabepe Maka, you are right. In the Magobe, Quaja Magobe, in a Gukua, right? Yeah, the boy I want to take care of Tia Munyu. He can walk. No, the Macoyaga. It's the same way. The Makimaga. I used to manage domo. Only Amaku Mego Kenya. Yamaku, or the one, or the transmission of the results it is a fast in the region. It is a fast in this region. Yes. Makiro, when we transmit our results, they come, through the system. At the form we are Bisahari, a polling station. Yes. Iyo ruduru rugi ugika nayo. Yes. West Badisha. Matuka ni hai B. From that foi B C. Ya National Tallying Center neo C. Eneo C. Yes. A ni haria. Near polling station. B near Tallying County. County. Ya choke oka C. There's a constituency level. There is a constituency level. Ni 16. There's all 16s. Ni 34. Oh, 34. When we started that, sorry, can you come again? You said that 34 and 16 are the same. So which one is the one that determines the president that becomes the president? Because where we are, we just shout. When we just shout the name, then the person becomes a leader. Like there's Luala Malong Junior, there's people who are going to be asking for the... what? How do you transmit? Someone runs with it with a car or does what? Yes. At every polling station. Yes. When an agent, a candidate. Yes. Well, that is a fast. Go slowly. Let us write it down. You are going very fast. Explain slowly so that we can understand what we are trying to tell us. You said every agent. That's about everybody has an agent at a polling station. Yes. Well, that is a fast. You need to know that. Na nĩ mabatie gũcaina iratathi rĩu rĩa result. Yes. Nĩgetha rĩu rĩ stamp rĩtũmwo National Tallying Center. Yes. They will be wowed. No, nĩ amaku. Yes. And we said the results are always announced live on television.
There is nothing like a surprise. Yes, here you see the chairman of the IBC and maybe the senior officers. They are at liberty to announce. They are obligated to announce. And then the tally. People are also allowed to do their own tally. You do your own tally for your own votes. You are allowed to do that. You have your agents. You can count your own votes. Yes, but you have to wait for the official verification. You see what we do? What we do in our country? We wait for them to be counted because they're in boxes. Here we count them openly. Yes, very openly. Egaitu how? Yes. So the spoiled votes you are shown. You are shown physically the spoiled votes. They don't go to add to another candidate. No, we don't do that. We don't do that here, assistants. We try to, Chief Excellence. And most of it, we have complaints here and there, but they're very few. You see, the complaints started from even the time of opening the police station. Yes. Voter identification. Yes. You are saying you're not the fingerprints of somebody. The fingerprint. They voted the fingerprint. This is the one you are calling biology. No, biometric. So you are saying our brothers who are living in Zimmerman, our brothers who live in Kilimani, they know. They vote like that. But they don't vote here if they're not citizens. So how much did you buy? What money did you use to buy? How much was it? We can maybe see if we can acquire or you rent to us. No. The law does not allow. No, Malaysia kamase mani unadhura kusimerea 3. What you have not been told. Mari kiama seminaru maigira guku social joints. Sometime the one whose speaker is in front there is take advantage. He has the advantage of many votes. Yes. And when you go to you say your election is next year. Now, tell people to avoid duty. Duty has cost us a lot. Because here duty is, you say, for example, you take baro without looking who is who. Some people here do not know their MCA. They just said duty. Up there we know, but don't tell them to follow from up there. Same. Ndungio mama keti marauga aikia kura Kenya must be very bright people ati ni mahota guthura andu atandatu na makahota gwikira maratathi in 6 different boxes. There's somebody giving you instructions on where to put your ballot after you have. No, they are aware. We do civic education. Na hapo pia msisahau. There is sometimes when you are approaching the polling station, there is someone at the gate with denomination of 200. And his language here is Modone. They tell you Modone. Yes, they hide their 6. They say Modone Nyoro. They tell you what the haria ne kabisa kabi. So you have been told the system, but not there. Listen to the cloud. The nitty-gritties. It's good you compare. And sometimes here, something you should also avoid in Sudan. When you are told 40 go home, wait for Kameme, don't. Sometimes they induke himbilania. Yes, and the So don't stay far from
polling station. And if you, for example, where you are vote, there is Kalafai, keep asking if the person of Meruke. No, they are amazed. No, they are wowed, literally. they must be very wowed. Yeah? Yes. Niamaku. Yeah. And be very worried about some people who have their own ballot in vehicles. And when you see somebody name missing, refuse to vote. Because if you vote that person, olera. No matuĩte enda nĩ ngarama ĩrĩa tũthiaga kũharĩria ithurano. Yes. Tondũ bwana tũtingĩcabĩra maratathi gũkũ. Bana. System. Tũngĩra Filipo atũcabĩre maratathi. Tũngĩra Filipo nĩ ũratũcabĩra mbaroti rĩ. Angĩthurana hake wĩra-inĩ. Me mũnene. Munene. Twathondeka ta mita ĩngĩ extra. Mita ng'ima ng'a. Filipo wetu ũrata. Tũcabĩre maratathi mita. Ng'a. No, menye na makaingira ithandũ. Ithandũkũ. Yes. We kana ũcabe ithuĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka. We caba tũne. Caba we watũne rĩ. Caba tũne. Maratathi tũtingĩcabĩra gũkũ. Bana. System ĩno nĩ very expensive nĩ ĩgũragwo nja. Yes. Nĩacabĩirwo nja rĩ. Andũ acio nja nĩ monekaga ta me incorruptible to some level. Gũkĩra ĩ gũkũ. Yes. Ĩ gũkũ. We. Acha we. Nĩ macabĩrwo na kũu moke. Manyamũ nĩ macabĩrwo kũ. Nĩ maume nja. So yeah. Never mind. La msingi ni kwamba ratiba yetu ya upigaji kura ni ya tajriba kubwa zaidi sana katika eneo hili na ni mfano mwema haswa pia katika Afrika. Yes. And beyond. Yes. Keithurano tukireta nginya mabũrũri second world. I know that the percentage of the credibility of our elections is very high ranking. Very high. Yes. Koguo matigithiĩte ũru. Moke makĩheo horo. Na mainokie kĩrĩra. Rĩu kĩrĩra nĩ megũthoma. Yes. Kũrĩa kĩndũ kĩngĩmenyeria rĩu nĩ rĩrĩ. Nĩ ha ngarama. Ngarama rĩ. Hau nĩho mangĩenyera. No tũrũgame nao. Twĩna mathĩna maingĩ mũno. Tũrarũgama nao nĩgetha kĩ. Twĩna mathĩna maingĩ mũno. Merũgamie. Mũteithia wa mũthĩni. Ti hau. Nĩ mũthĩni ũrĩa wĩ gũkũ. Ũrĩa wĩ nja. Aya. All the best. We would wish the democracy to, you know. Nĩkũre. Nikura netweke farm. Yes. Ona ithuĩ tũthiaga kwao gũthoma. Their stability is not bad to us as well. Yeni. Yes. So na mauga bumoka kũndũ kũrĩ gũkũ. Yes. Thambutha cia waru rĩ. Nona kũrĩa barabara cia nduo ithirĩire. Yes. Nĩkuo thambutha ya waru yambagia. Hiyo nduru. Tona mikawa ĩno mĩnene rĩ. The 5-star and the 7-star like the Glee. Yes. The Glee is not 5-star, it's bigger. It must be over. No, 85. It's above 5. The Glee is above 5. It's above 5-star. Kuruta the Serena Hotel. Kuruta the Pinafric. Sarova. Mikawa ĩno Hilton nĩ yaririre. Hilton has closed shop. Yes. Kou gũtiko thambutha cia waru ũkona vegetable samosa. Matikona Irish potato samosa. It is good to remind people that waru cietagwo ũguo. Irish potato. Yes. Never mind, they don't grow in Ireland. As in the ones we use here, they grow here. We grow here at Kinagop. Irish potatoes from and Naroko. From Murugaru. Yes. Rĩu Irish potato thambutha rĩ. Cianjagia kuma rĩu gĩthũra igũthiĩ. Gĩthũra iciekuo.
githurai ciekuo ona karia kori ciekuo nyokuga mundu wahituka hindiri. No, mind they are very sweet. No, they have it, no. Actually, they are addictive. He mundu ndaguragira thambutha cia waru arugamagia mutoka yoguo aoka ihenya nengereirie, and I don't know where that man went, and he broke my heart. No, thambutha ya waru rite ihiu ri Yes. he kaundu yugaga Ihiu na ina firifiri. There is an SIU. There is an ISO. ni hari utaramu wa biribiri He the ISO standard ya firifiri. Hiyo ugatwara noro. no ruru Yes, na chama. Ku balance kaundu kau ri. No kau anyitira ki? Thambutha cia waru itirĩ packaging nyingĩ. asa Ona itioka ondo ciharũkĩtio handũ. nyamu ni unyitirwo na karatathi kaigana atia No mĩrĩre handũ harĩ hau tondũ no yahora ningĩ nĩ wĩra ũngĩ wa kũmĩmeria. nyamu yendaga ihiu Na nĩ kũrĩ waru wa thambutha. ti waru wothe Tondũ wa cipo ndigwĩciria nĩguo ruga thambutha cia waru. nĩ kũrĩ waru wa thambutha Yes. Gũkũ kũngĩ rĩu nĩ thambutha cia nyama. Never mind thikũ ici nĩ cia acceptirwo. Tene andũ nĩ metigĩrĩte mũno thambutha cia nyama. nĩ gũkeanĩrwo ng'ano itarĩ njega. Yes. That would actually tell you are actually eating rodents. no rĩu nĩ they are acceptable everywhere. And you see, the mystery of samosa. Thambutha is a very mysterious. You see, all you Snack. hiodoro. thambutha nĩ snack. It depends. Ithatũ cia waru ti snack. That's a meal. That is not snacking. Sister, kama una diet na unasema tunakula tu samosa 3 za waru. Yeah, you diet. You are eating. No, you're actually overfeeding. Yes, there's a mystery about samosas. Tona mundu uthondeka hiunduru cia waru ri. Very few of his customers know where he makes them or how. Inyu mona ready food. Ciana uria tugura crisps cia bagiti. You don't bother where they are made as long as you love them and they are up to standard and taste. Nacio thambutha ri. Toni ndana kona utiri. Twendagia irio haha twina mai mathana mutha witu. Nairobi University atũreirwo Nairobi Primary. Uguo he ndĩ warĩ hotelia. Yes. Well, it was we don't say that's a very big name. But we had a hotel. No. Well, basically it's a food outlet. You are food vendor. No, vendor. That's the one. Toa muhia mendagia matunda harĩ. Na ngigĩ nĩ na news and mendagia irio mũno. Thambutha rĩ. Ona nĩkĩona mĩkawa mĩingĩ nĩ yamba ĩgatigana na thambutha. Ciĩ wĩra. No, thambutha ĩ wĩra. A lot of work. Ndũĩ ndathi nĩ wĩra gwa atĩrĩrĩ. Ndũgathiĩ customer reke ngũikĩrie maguta-inĩ. Mũtu ũkandĩtwo wega na ũkarekwo seti wega wa mandathi rĩ. Preparing it is quick. Ikagio hau. Maguta mahiũha nĩ ũguo. Ĩkaminjĩrio maguta hanini. Ĩkaimba uniform. Ũngĩaga kũminjĩria rĩrĩ gĩa thundo. Na nĩ kwĩ the right temperature ya maguta ma mandathi. Mangĩkorwo me mahiũ mũno rĩgĩa thundo rĩkaga kũimba kĩ. Yes. Evenly. Yes. Rĩu rĩtirĩ wĩra itumbuya. No thambutha. Thambutha na mĩtura nĩ itwaranaga preparation. In terms of labor. Yes, and logistics. And expertise. Tondũ thambutha na mũkandereba kacabaci gaka gako igũrũ wa thambutha nĩ gabatara expertise. Kĩwĩra gakoragwo ke nona gĩcio gĩkĩ gĩtagwo one way. Opaque, ti one way. Opaque. Gabatie kahane ũguo. You can almost see through. You can't see through. It's almost like bikini. A very extreme example. No, it's relatable. You see, Modoni is laughing. So she relates. Okay, making the triangle. You see that Budari? You have to fold it once and wrap again and wrap again. So it is 3 wraps. Na mũndũ ũrega gũthondeka thambutha rĩ nĩ ũrapa ĩgatuĩka trapezium.
kana okara purigi ukona yatuika mungano uria wari na Raila wetwo Pentagon. Before you ace the what triangle? Okay, the pyramid shape. The right, there is a triangle, there is a name for the triangle where you corner same side. No. Mau ne mathabu matho arewa igua bisect a triangle. Yes. You can know isosceles. Na nekuma mukadire na murengere no rege without waste. You can know it is a actually even most married women cannot prepare samosas. Married, yes. It is even more difficult. Yes. Ni wa mikuja. Yes. Riu ucoke wikire irio thiini. Yes. Utana rapuria mwico. Ndio ha mwico umetua utakafeti. Kire nyama kana waru. Yes. Ni kuri nginya cia ndengu. You muthorita equilateral triangle. Oh, equilateral triangle. Yes, ndio ndio magwe ithabu. Tumucokia veko. Yo ndireco ni ngima. Nginya thabu tuke equilateral triangle. Na ciganane. Ndikana ndo wathi hari mwendi wa thambutha ugiaciria gucagura ukona is like you are seeing ciothe ni ciganaine. Na itithimagwo na rogo kana rura ni maitho na moko ma murugi wa kunjo uri wa hega furashi gakoho na kamutu wa ngano hana wa mukorogo ucio niguo adhesive ya kunyitithania ambe hake unyitithanie ucio kio mirugamie ta haria muthuri wa haria Awesome Butcher ucio ikaine na thambutha engineer Jesse ni mureire thambutha kindu milioni riu wanu rani. Yes. Leu ha umenyitite uri ni wikire uko ni nyama na uinainie nginya kinye the ISO standard. Yes. Ucoke riu umira. Do not overload. Do not overload or underload. Tondu wa underload ri ni kwihinya waikia maguta-ini. Wa overload ni kuhura. Leu tikio kigeranio kia mwisho kumikia maguta-ini na withstand chethie wa mioha. It's too much work. No, andu athabu the mabatie mathondekero uima fest yao. Mariaika moke atondo iwa chapati festival ki festival uji ndio iwa samosa festival. It's a lot of work. No, nyamu ni ri wira. I know we are giving people ideas but it is work. And nikiona thiko ici there are people those you Awesome Butcher. Yes. Mathondeka thabutha ndikagio maguta-ini riu makamendia pack. Yes. Uncooked. At we no wikia ke maguta-ini. Yes. I tell you. A lot of work. No. Making a samosa requires undivided attention. In fact, thabutha wira uria kura urute-ini batie kuma igana. No, it requires surgical precision. Evatie kuma 130. No geroi igoti special. Kanehererio igoti. Yes. Na kwe ya waru, kwe expertise ya waru ni ibaibagio. Ya nyama ni yokoragwo moderately flat. Itaiko ya pati. No, I have never seen the sense. Yes. Na guthondeka wa thambutha ya kabici. No, it's called the vegetable samosa. I don't see the sense. Acha ne ndeire mu muthi. Ne ndeire mu. Ugikirutira kabici wira ucio othe wake. Ne ndeire mu haria campaign sky. That's kaya mu ne itha tuciokire kindu. Around 600. Matandatu. No, we mwene kia meri. No kwa moni kaka uninga konia ka boga. Kile boga gonia ngima ya laite. Yes. Yetha butha njigua ikienda mundu ona ngikorwo hiu atia ni athengu. Ya ndengu ni kwandaga ugakorwo ithuta mundu enda kuhura kanyoni.
No. Wauga thabu thani twamurutira ngobia. Na muendelee hivyo hivyo. Hivyo. Hiyo ni kazi mingi sana. Mutumia wa thuku chairman emeritus wa kuria Green Ridge ri. Ni atuthondekagira thabu tha njega muno. Andu a Green Ridge mwetagie thabu tha icio they are very well. She does all the work for you. We no kumuikia ki? Maguta-ini. Yes. Raure. Benjamin Kafutori. Kafuto na tipawasu. Kafutori. Gone into a business venture that is very far from lucrative. Yes. Niki araigireire. Ici hĩndĩ ciothe rĩ mũndũ endaga gwĩkũra. Yes. Kana igua twanegeria mũndũ mbeca hau nĩ kuongerera kĩ? Stoko. Stoko. Kana ongerera kĩrĩa ahũthagĩra gũthũkũma. Kana akĩakoe kanyamu. Yes. Kabuto nĩ akĩrĩga kũgĩa windfall o kanini. Arakiuga nĩ ũkũigĩrĩra biacara. Aume na kũrĩa ndũnyũ-inĩ cia icagi-inĩ. Oke gũkũ the sprawling estates of the city. Sprawling estates. Yes. Cio nĩ irĩkũ? Nĩ ũndũ wa njathi. Sprawling ti kuga rĩu itĩ gũcirambata ta Joska. Ya Kantavu. Ĩ kũndũ kũrakunũka. Yes. Na arakĩrũĩra ũrĩa ũrarĩa kũu rĩ. One, estate ciothe cikĩanjia rĩ. Unlike other countries where the government first lays infrastructure, then you settle. You settle. Gũkũ is the other way round. Twambaga gũka. Thirikari ĩgoka baadaye. Tũranagie maĩ mekuma. Na bara tũgũthondekerwo atĩa? Yes. Na security twambaga kwĩũmba ithuĩ kĩ? Ithuĩ ene. Tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo nyũmba 10. And you will tell andũ othe the new estates around kina Memble, kina Chai. Okay, the gated ones are an exception. Chai na andĩkio bustani. No ici ingĩ ũkoraga iria itarĩ plan. Iria tu ikunũkaga ũguo. Mũrera wa ndaraca. Yes. Mwarimu famu. Yes. Ruai. Mwathi kũu rĩ. Mwambire mũka identify challenges cianyu through experience. Mũka inyuerĩ. Ũkĩiywo gatatũ mũkongana mũkauga atĩrĩrĩ. Kũndũ gũkũ nĩ tũkwenda rĩu tũngane. Yes. Tondũ rĩu nĩ tũrĩiywo ithuothe. Na kũratuĩka arĩa maraiyire mũciĩ ũyũ wa mbere no maraiyire kũndũ kũrĩkũ. Ona gũkũ kũngĩ. Nĩ tũkwenda tũthondeke vigilante. And those vigilantes are ruthless. Andũ manaiywo rĩ. When they do that, gũkiraga ki. Ũkahorera. Yes. Twamba twĩkĩra rũgiri mwena wa mũhuro. Harĩa mageraga nĩ ha njathi. Tũirige ho. Nĩgetha mokae tũkĩmonaga. So challenges cikoragwo new estates. Nake Kabutori arakĩrwo estate yo agĩkĩte research rĩ. Kĩrĩa mũno kĩrĩa kũu nĩ exhauster. Yes. Oh, ino ya kuonoria kĩrĩa. Yes. Ino ya sewerage. Yes. Arakĩetha araigĩrĩra handũ. Aura ka exhauster wega kuru. Yes. Na nĩ exhauster rĩ ciano matatũ nĩ irehagĩrwo irima. Kũrĩa ra-operate-ĩra. Yes. Irehagĩrwo irima. Ndũgũka gũtaha oro ũguo. Ona ũngĩũria mwĩrĩ exhauster rĩ. Ndũĩ rĩu nĩo ene ũhoro. Nĩmakũragia woka atĩa. Yes. No gacoka ũgabanga rĩu kũrĩa harĩa matwaraga ũtanakinya Njirũ. Yes. Na ho kaigĩrĩra tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Rĩu arakĩigĩrĩra na mũrangano arakĩneana harĩa makĩigaga ndũĩ he handũ cigagwo. Yes. You want an exhauster, you will know where to find one. Nĩũĩ harĩa cikoragwo. Citikoragwo sporadic ta cia maĩ. Aca. Icio ikoragwo handũ specific. They are centered. And everyone has their contact. Na ciĩ namba nene mũno. Itangi-inĩ. Itangi-inĩ. And I don't know why they drive them so fast. No, exhauster nĩ iteng'eragio ũru. Tarori cia matirio ma mwako. Yes. Kwanja wa barabara. Exhauster ĩndĩ mwaĩtũthekia mũno handũ tũikarĩte ũyũ akiuga
Kari mwe yakwa ndi akigwa na murigo. Mutumia hu akimuiguira tha muno. Muro kuma port. You're now insured. Eu kabutori. Aigerera ri. Arathiĩ squad ta ithatũ. Oguo. Within the next week ri. Hau nĩ aramenyire the business deal is not lucrative. Aramenya nĩ kũmundwo aramundwo nĩ mũndũ ũrathiĩ retire. Yes. Ya wĩra ũcio wa exhauster. Within 2 weeks. Kanjũ ya kũu nĩ iratoborete sewer line. Au. Na within a month ni mara connectete mĩciĩ na andũ magathika septic ke ciao. Rĩu Kabuto na araigĩire indo ciake ciothe rĩ arakiuga acokerio mũrangano ke wake athiĩ akaigĩrĩre kũndũ kũngĩ sprawling. Hau nĩ aragerirwo ya maĩ na mũtu ngero nĩngwĩra niĩ ndĩrerirwo gũkũ ngũthũkũma mĩaka ĩna na nĩ ta kĩbunga manjũtwo mũthenya ũrĩa ndokire kwarĩ wĩra. Nĩndonire wĩra biũ na ngĩona tũragite kũu ngĩrigwo nĩ twakĩngĩrwo nĩ twakwenja bara tumbe nĩ tuo twarĩ twenjere andũ ciwa nji. Yuzi maendeleo moka makunĩkĩte kĩ maũndũ mangĩ tondũ kwanake gĩa ciwara-inĩ rĩu exhauster nĩ ikwaga wĩra ruti ĩyo. Na arakĩrwo ngai ĩno yaku rĩ ona ti ũhũthũ ũmĩtue ya wĩra ũngĩ tondũ mamĩũĩ na ũrĩkũ andũ mamĩũĩ na wĩra ũcio. Rĩrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkua no eherie itangi ndĩgakue kĩndũ gĩtainio na itangi kana kaumĩragia waru na roko no ũrenge itangi rangi ũyũ wa gĩtĩri ũcenji tondũ naguo nĩ wĩtainio na wĩra ũrĩkũ ĩyo no acenjirie rangi yothe na mĩkĩre bũndi rĩu nĩguo ĩgĩa identity njerũ na mĩcenjie location. He's not impressed on kũrĩa aretherera ngĩthamĩrio rĩ ndaranyihĩrio rĩa njomu rĩa mũrangano na nĩguo kwĩna igĩrĩire rĩa njomu tirĩ coku kanjũ ĩcoke makunĩke mũndũ ũtanamwĩka wega. Kanjũ ĩyo nĩ ĩrabatie kũhe andũ notithi na notithi njega nĩ mĩeri 6 twĩrwo kũndũ gũkũ mũmenye na ũri cianyu wĩra ũrĩa irĩkanja irĩrutaga tondũ rĩu nginya tũratwaraga rua irwo na nĩ mũtumia nĩ aregete wĩra ũcio na arauga rorio ndĩkarehwo mũciĩ. nyamũ nĩ ikare na kũu yarage njata rori iria ingĩ na ti mũciĩ hapana kana thimĩcenjie hingaga ikondo andũ mangĩmenya nĩ wĩra ũrĩkũ ũcoke makuĩra ikondo nayo we nĩkuo huo ngĩohwo gatarĩ wohuo na watho wa herothi ngũgĩcenjia karai gũtiramakania acha ndũkũnjathĩra indo ciakwa hĩngĩcwo nĩ kanjũ na ũhĩngĩce akĩrwo kĩrĩa ũngĩkua na ngari ĩyo wega rĩ no anga indo cia mĩako yagĩkua mũthanga na kagoto tirorie na mwĩrĩ mwega kĩmwĩrĩ nayo ndĩrĩ sawa. Exhauster nyingĩ rĩ cikoragwo as good as their last trip.
Nĩ wona exhaust KDQ. Okay, ĩtarĩ ya thirikari kana kambuni. No ngaya Nairobi Water. Yes. Ici ingĩ ciothe nĩ KRY, YJ. Ta mũhĩndĩ exhaust ĩrĩa njerũ piũ nĩ KAB. Ĩyo nĩyo nganya gwake. Ĩyo nĩyo rĩu ngari ta ici itingĩhota wĩra wa kumĩra Kware. Ĩyo nĩ gũtorio nĩ thabarĩ cia Kware. Na ya mũthanga nayo nĩ yendaga ngari ĩna haha. Ya mũthanga nĩ yendaga ngari ĩna mwĩrĩ mwega. Ayo ti ngari cikoragwo na mwĩrĩ mwega ta cia mũtha. Ya mũthanga ngari ĩrĩingĩra rũĩ. Nĩ mũthanga ona ndũhũraga bũndi ta mahiga. Nĩ mahiga he ũndũ maikagio nginya ũkaigua tũ matiaiguĩra rori yotha. Ũguo Kware ĩyo nĩ relegated. Yes. Ĩyo na ndigwĩciria ona marũa ma Kware marĩa maingĩ nĩ kũneo. Kabuto with his jalopy. Kana ethe raini ya gũkua macica. Na andũ nĩ megũcomplaini ng'ombe ciao. Gũthambio kĩraĩ. Airũ aidia arerwo amĩtware kũndũ gwĩtagwo aitha ruti cia Kotulo, Ngare, Kobo, Elwa kana Modogashe. Kũu kwanja nĩkuo kwendaga ngari ĩna mwĩrĩ mwega. Tondũ kuo na ĩngĩthũkĩra bara. No ko harĩa ũngĩona handũ ũngĩteithĩkĩra nĩ kilomita ta 100 rĩ kĩndũ. Na nĩ waigua ti gwake bara. Nĩ hĩndĩ tũrerĩirwo. Kabuto. Nĩagũikaraga nĩ agwetha raini nacio no nyingĩ. One time arauga atĩ iteng'eragio ihenya tondũ they carry perishable goods. What is perishable? What are you saying? What is he saying? Maiteng'eragio.